Mwaka ũyũ ũrĩa ũrĩ mũtitũ-inĩ wa Kieni nĩguo ũtumũrĩte ciũria cia nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na gũtũma tuoe thabarĩ ya gwetha ũma kũrĩa tũcemanĩtie na amwe a amemba a mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũriganĩtie na mũtitũ ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ Robert Mwangi agĩtũthereria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ. Nĩ ma nĩ njiguĩte na mĩhuhu tondũ andũ aingĩ matimenyaga process ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha andũ mahote kwaya mũgũnda. No kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ maikara thĩ magĩthondeka nyamũ twĩtaga forest management plans, nĩ ma identifyaga maũndũ marĩa mekuo mũtitũ-inĩ wao marĩa mangĩmateithia. Koguo marĩkia kuona maũndũ marĩa mangĩmateithia ta ithuĩ in our case twagĩrĩire tũkĩona mũtitũ ũyũ witũ haha nĩ handũ hega mũno hangĩkwo maũndũ ma ũtarii, koguo tũkĩandĩka marũa gwĩ Kenya Forest Service tũkĩ request ta community. Twa request KFS nĩ yokire ground ĩkĩ verify maũndũ mau tugĩte kana nĩmo mekuo na ĩkĩona nĩmo mekuo. Then from that, from there tũgĩcoka tũkĩandĩkĩra andũ a NEMA tondũ nacio project-inĩ ici nene ũreka cirahutia environment na iria irahutia mũingĩ no nginya andũ a NEMA magoka na nĩ mokire magĩũka assessment yao na makĩona nĩ njega koguo magĩtũhetũkĩria. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩrĩ na amemba 2148 kuma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa mũtitũ ũyũ ũhutĩtie makoretwo magĩtabania mĩhang'o ya kũũmenyerera thutha wa gũkorwo wathũkangĩtio gũkĩra njano o kuma mwaka wa 2018 na marĩkia ũhandi wa mĩtĩ rĩu maraikia ihoya rĩa gwaka mũkawa kũrĩ honge cia KFS na NEMA nĩguo matungate agendi arĩa mekinyagia mũtitũ-inĩ ũcio amu ũrĩ na igucĩrĩrio kĩhĩri makiuga atĩ hatirĩ na gĩoko thutha wao. Project ĩno yarĩkia kũrĩka tũra expect maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo tũgĩ create mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ tondũ project ĩno tũrona ĩkĩrĩkĩra nĩ ĩkorwo yandĩkĩte andũ makĩria ya 50 youths arĩa megũkorwo makĩ benefit directly. Igucĩrĩrio ta nyamũ cia gĩthaka, irurumo cia mahatha rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ rũrĩa rumĩte mũtitũ-inĩ ũyũ, mĩtĩ mĩnene ta The Giant Mwago Tree ũrĩa ũtangĩkumbacanĩrio nĩ arũme 10 manyitanĩte gatagatĩ-inĩ ka igucĩrĩrio ingĩ iria magũkorwo magĩaka, maugĩte nĩ cikũhũra njeki ũgendi. Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa CFA kana thĩinĩ wa mũtitũ witũ nĩ kũrĩ andũ ona rĩu tũtathondekete project ĩno itũ ĩkagĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũka thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na mostly arĩa mokaga hiking, angĩ nĩ akuma na nja wa bũrũri na ona angĩ nĩ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Warĩ mũhũthĩre na njĩra njũru no kũmĩrĩra tuokire mwaka wa 2007 nĩ tuhotete kũũmenyera nginya hau tũkinyĩte na nĩkĩo tũronire nĩ wega twĩke kaũndũ kangĩtũteithia tondũ maũndũ nĩ marathiĩ magathira no nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩtĩ ĩyo yagĩthira rĩ twĩke kaũndũ kangĩtũma tũkahota gwĩ sustain na kũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua o tũgĩetagĩrĩra njiarwa citũ nĩgetha onacio ikorwo ikĩonjorithia. Nĩ tabarĩra ĩrĩa maugĩte ĩgũtũmĩra mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 20 makĩmĩaka mũgũnda-inĩ wa ĩka 4 magĩtarĩria kũrĩa matanyĩte kũruta mbeca ici. Na ũrĩa twĩkĩte nĩgetha tũhote kũ achieve kĩroto kĩu nĩ atĩ andũ acio tũhũthagĩra mũtitũ ũyũ nĩ twanyitanire mwaka-inĩ wa 2018 tũgĩthondeka kambuni ĩtagwo Kieni Community Ventures Limited. Kambuni ĩyo nĩ ya kũigithia maũndũ-inĩ megiĩ mũtitũ kana nĩ forest related. Koguo kwa nĩ activity twahanda mĩtĩ andũ arĩa megũkorwo makĩhũthĩra mũtitũ na njĩra ĩngĩ mbeca ciothe tũgũkorwo tũkĩona tũgacikia thĩinĩ wa that kitty. Ningĩ members aitũ nĩgetha mahote tũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ nĩ mathiaga makagata shares share ĩmwe tũmĩendagia 100 nĩgetha ciringi ĩyo yonekane ũrĩa ũngĩ aruta ciringi yake mbeca ciacokanĩrĩrio ikahota gwĩka activity fulani okorwo nĩ tuge nĩ kũiriga toguo tũirigĩte okorwo nĩ gwaka mĩako ĩrĩa ĩgwakwo. Koguo tũre expect community nĩ ĩgũcangĩra maũndũ maya mothe na nĩ tũkũrĩkia. Maugĩte baita ĩrĩa marĩonaga nyingĩ yayo makũmĩerekeria gĩthomo-inĩ gĩa ciana cia mũingĩ ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ macio na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ. Ningĩ baita ĩyo ĩngĩ ĩgũcoka yoneke kuma kwĩ mũkawa ũyũ kana kwĩ facility ĩno nĩ tũkorwo tũgĩ support gĩthomo na ũndũ wa kũheana bursary kwĩ ciana citũ na no tũgũcoka tũkorwo tũgĩ support maũndũ megiĩ sports and maũndũ megiĩ sports tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka tournament baida tuona tũkanengera back to the community. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũingĩ wa matũũra marĩa marigainie na mũtitũ ũyũ ĩkĩrĩkana wona yarĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene makĩria kĩa ũgendi. Ngiribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.